Thirikari ikoretwo igikũrĩra maitho irabu amu kwĩna ũhotekeku wacio gũtheremia mũrimũ wa COVID-19 mĩtaratara mĩrũmu ĩngĩaga gũthingatithio. Gavana wa kaunti ya Narok Samuel Tunai akinyĩrĩirie ene irabu arĩa mekũnyitĩkana magĩtwarithia na mbere biacara ciao mahinda-inĩ maya bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ nimegũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Tutafunga hizo bar na hiyo watu tutashika wenye hizo bar na hiyo watu wote wafanyikazi ambao wanafanya kwa hiyo mabaa. So there is no bar which we are going to allow to operate again. Maya makĩyumĩria thutha wa mwendia ũmwe wa kĩrabu wa ũkũrũ wa mĩaka 30 gũkorwo akuĩrĩire gwake nyũmba mwena wa Majengo akĩrĩkana nĩ arambĩtie kuonania dariri cia homa ya coronavirus. Because we have discovered that the bars are actually aiding in transmitting the COVID-19 in this county. Kwa hivyo hatukubali tena. Tutafunga and the licenses are cancelled from now henceforth. Tunai arutĩte mũkana ũyũ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa indo cia kwĩgita mũrimũ wa COVID-19 iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 1.5 kuma gwĩ kambuni ya Safaricom. And we want to promise that we'll continue working in more and many other things to make sure that we coexist in Narok County for the benefit of all the residents. Nginyagia rĩu kaunti ĩno yandĩkithĩtie riboti 48 cia kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 ona gũtuĩka arwaru 34 nĩ marĩkĩtie kũhona na kũrekererio kuma thibitarĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.